Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngakũnyita ũgeni we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya kana wĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ngakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngakwĩra ũigue wĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ baratha ya ũteti na marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Gatua, nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto TV. Na toguo ũrakĩona ndigĩũkaga ndĩ nyike, nĩ tũkaga na Kijana Msafi na tũgoka na DPP na andũ aingĩ mũno a media matongoretio nĩ Mombis TV, Nyarari ya Murang'a, Gĩikaro na Wambui, Neli Digital, Kĩhoreri Updates, Gĩkeno TV, twĩna Koi Media, twĩna nginya DJ Sonny M, twĩna Mũrũri TV na Castro Media na Watoro wa Matha TV na Kijana Msafi na acio othe makĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ngũnengere DPP agĩtũgeithie na nowe gũtũnyitĩra ũgeni Mheshimiwa Kijana Msafi. Yes, karibuni sana muthenya ũngĩ mwega nĩ thĩinĩ wa baratha ya ũteti. Twagĩcoka o rĩngĩ nĩguo tũkĩmenye na marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri o hamwe na nja wa bũrũri. Tugire show ĩno hatirĩ handũ ĩragĩthiĩ na nĩkĩo itagũte mahinda, tũrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩgeithio nĩ our expert Mheshimiwa Kijana Msafi, agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ makĩhana atĩa, na arabu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana kiumia nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega, maũndũ no tũrakĩrorera, no igũrũ rĩa mothe tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo despite maũndũ marĩa makoretwo kuo maingĩ ma gĩsiasa, inegene rĩrĩa rĩothe rĩkuo, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, mamwe mega, mangĩ moru, mbara cia kĩũteti iria mũkoretwo mũkĩ witness bũrũri-inĩ. Igũrũ rĩa macio mothe, Ngai witũ no agĩtwĩkĩte wega tondũ no agĩtũigĩte na makĩria agatũrangĩra. Ũguo kuma kwĩrĩgana ndikĩrĩ na ũru, ndĩkĩrĩ o kuo ngoretwo ngĩhungura matũra, no tũragĩthikĩrĩria Wanjikũ na no tũragĩtindĩka ũhoro wa kĩama. Nĩ mũkĩũĩ ngoragwo ndĩ mũteithĩrĩria wa Rigathĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa DCP kaũntĩ-inĩ ya Kiambu ona bũrũri-inĩ wĩ wothe wa Kenya, no ndĩkĩmũteithagĩrĩria mũno gũtindĩka agenda ya one term na agenda ya kĩama gitũ kĩa DCP. So tũkoretwo twĩ maũndũ-inĩ macio na tũgagĩkenera Ngai tondũ mũrakĩona kĩama gitũ no tũragetha. Na nĩguo woneka wĩna kĩeha, nginya ngorete gũkũria kĩeha nĩ gĩakĩ, nĩkĩ wakĩoneka wethikĩra ũguo? Aca, ndirĩ na kĩeha. Ah, na UDA ambia kũmakia nĩ ũrĩa ebanga Aca. Kaũndĩ ĩno. Aca, twaremirwo nĩ arĩa me maitho na itumumu. UDA na maitho manene take. Ah, UDA na itumumu. Tũtirametigĩra, twĩbangĩte wega mũno. Actually, ngwĩciria nĩ mũtwe wakwa wĩna maũndũ maingĩ, njũkĩ ndĩkĩrĩ o mũciari. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu no nginya gĩkorwo ndĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ marani mũtwe wakwa. Ah, ĩĩ, hau naho na nĩ tũrona twĩ January part Na two. Nĩ mwĩ January part 2, twĩ January part 2 actually. Nĩ hĩndĩ tũrakĩinĩkĩrĩria ũhoro wa kũrĩha bithi. So expect as a parent mũtwe wakwa no ũkorwo na maũndũ maingĩ tondũ niĩ ndikĩhana DPP. Ĩĩ, nĩguo. No DPP arĩa hũna Niĩ ndakoma nĩ ũguo. natũmĩra mamu wao gacukari. Nĩ ũguo. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ ũmũgiaga mũtwe, aigua mamu wao e sawa. Nĩ ũguo. Nake arĩa hũne. Wake nĩ wathira. Wake nĩ wathira. Hau na nĩ Rĩu ũguo. Etagwo bouncing baby boy. Ĩni rĩu mwanake ũcio mũtwe wake no wage maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ, Eh? Ah, sawa, karibu sana Mheshimiwa Kijana Msafi. Thank you. Na nĩ ndakene, twakena mũno nĩ kũigua ũrĩ o thayũ, ona gwagĩkorwo mwena wanyu nĩ wakĩoneka thaa ici nĩ ũkĩrĩ mũhatĩrĩrie mũno, mwĩthĩ mũno Aca. mwena wa one term. Aca, mo nĩ mawoni maku, twĩthĩra nĩ tũrakĩgetha. Oh, Andũ arĩa tũragethire ira ĩ. Mũrakĩgetha na marakĩrĩ o kũu. Thikĩrĩria. Kanini kega. Ĩhĩ, kanini kega, ndarĩ wa DCP. No nĩ aroneka. No, akoretwo e member wa Jubilee. Na kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa nominatwo nakĩo gũthiĩ kũrĩa Iara na mũndũ ũgwĩtwo Nelson Havi, ah, wakiri wĩ gatũ mũno mũno mũno, na hakĩrĩ hĩndĩ arĩ president wa mawakiri, ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ. Is a very senior Counsel. Counsel na nĩ mũndũ very sharp. He comes from Western na mũthenya wa ira nĩ aingĩria kĩama gitũ kĩa DCP. Actually, no ũcio ũmwe wika tu akĩrĩte buruburu yothe wa State House. Ai, Havi. Ĩni Havi wika akĩrĩte buruburu yothe wa State House. Andũ 12,000. Icio nĩ andũ maragotetwo kũrĩa street nĩ magĩkĩrwo mbathi. Atĩ atĩa? Mathiĩ State House maraharũkio ngũbia, maraharũkio scarf. Yeah, rĩu Tamba ũtige, yani ũiru wa andũ a DCP ũkinyĩtie hau Aca, ti ũiru. nginya kuona atĩ Ũrenda kuga arĩa marĩ ũrenda kuga State House matirarĩ aspirant. Kana marĩ aspirant. Nginya Moses Kuria. Thikĩrĩria, tigana Moses Kuria. Moses Kuria ĩ, tũtingĩmũ take serious wa mbere tondũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩake gĩtagwo chama cha Jakaya. Thaa ici nĩ aumire. No kĩama kĩu gĩake nĩ kĩna andũ. Ĩtie na MC mathutwo nakĩo. Ona nĩ mararũgama nakĩo. Nĩndĩronire kĩandĩkĩte no Ona kĩrathiĩ na mbere ona nĩ gũkorwo nĩndĩronire magĩtangatha party ona nĩndĩronire nginya mũndũ ararũgama na kĩama kĩu gĩake. Ĩĩ biũ. Nawe nĩ party leader. He andũ monete Moses Kuria auga nĩ aresignire. No, no, Gũtuĩka UDA. gũtuĩka party leader wa CCK. No nĩ ajoinire UDA. So aya aspirant. tweherie Moses tondũ Moses tũtingĩmũ take serious mũno. No umuthi rucio ukaigua akira William Ruto, wewe kasongo wewe. So Moses tumueherie. Na I want us to be very honest in this case, eh. Andũ arĩa mararĩ kũrĩa 12,000 kũrĩa State House maretwo aspirant rĩ, Nĩguo. twarĩtie ma tiga kogi, ĩtiga kogi ũyũ ũrarũgama seneta kaunti ya Kiambu, no ũngĩ mũĩ ũkoretwo agĩka campaign Mount Kenya kana bũrũri-inĩ e aspirant wa kĩama kĩa UDA, no ũngĩ mũĩ Hau. Ĩ tiga kogi. Ai. Tiga kogi. Acio othe, ndũĩ ũkĩmenya Ai, tũtioĩ. acio othe, okay, nĩ sawa. Tũtiramona Haya, wega kamera-inĩ. Nĩ sawa, andũ acio ĩ, inyuĩ mũtikara Kiambu? Tũikara Kiambu. Good. Andũ acio mararĩ kũ State House rĩ, andũ ta 1,000 ĩ maraimĩte Kiambu County, 1,000 aspirant me Kiambu ĩ, ona tũtangĩgĩkomaga. Nĩkĩ? Nĩ inegene rĩa gwĩka campaign na kũhoya kura. Campaign itakĩrĩ irambĩrĩria. Aca. Kura iratangathwo. Thikĩrĩria, ta rĩu ngũrie rĩ, Kogi nĩ athiaga kũhoya kura? Ĩĩ, nĩ athiaga. Kogi nĩ ahoya kura ona nĩ ekĩrĩte billboard. Nĩ ekĩte nginya billboard, tiguo? Ĩni. Ti ĩmwe. He mũndũ mũgirĩtie? Hatirĩ mũndũ mũgirĩtie. Campaign nĩ onga itangathĩtwo officially. But you see Kogi akoretwo agĩka campaign agĩthiũrũka Kiambu kũhoya kura. Ndũĩ Rĩu mĩbuto thikĩrĩria, ĩiganaine. thikĩrĩria, rĩu ũcio ona agĩthiĩ State House rĩ, ũcio no twĩkĩre mũkonde, ũcio nĩ ma nĩ aspirant. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, aya angĩ mararĩ kũu rĩ, nũ muonete Kiambu akĩhoya kura? Ĩĩ, ĩĩ. Kana Juja kana Thika? Ndũĩ to nginya tũmone, bata nĩ atĩ nĩ marĩ registered, nĩ makarũgama. Ona tiga Good, na ũguo. nĩkĩo ndakwĩra atĩ, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, acio nĩ andũ mararogotirwo gũkũ, marekĩrwo mbathi, maratwarwo State House. Nĩ maratwarirwo nĩkĩ? No wĩtagwo heshimiwa ũguo. Aheshimu arĩkũ? Acio. Andũ mara mĩbuto mĩtarũkangu ĩmwe. Ĩĩ, thikĩrĩria. Ta rĩu niĩ he mũndũ ũmwe Ĩ njũĩ nũĩ, mheshimiwa. ĩ nũĩ, ona tiga mĩbuto Nginya mĩrũ wa mĩtarũkangu. heci arakĩrĩ Ona nĩguo ngwendaga kũũria. Women rep wa Mũtikanangwetere mĩrĩ wa hece metha-inĩ ĩno, mũtikende cũĩ ĩno ĩthire, tũmĩtige tũtige nayo. Akĩrĩ women rep wa Wanyita kĩu nĩ rĩu nĩ cũĩ mũragweta cuarĩ. Akĩrĩ women rep. Akĩrĩ wa UDA. Akĩrĩ State Yani House. mũhũthĩtie Kenya ũguo? Mũhũthĩtie Kenya nginya mũkaiga atĩ mĩrũ wa hece nĩ aspirant arũgame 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 women rep athurwo bũrũri ũrĩkũ? Ĩ gũkũ Kenya, Nairobi. Nũ Gatagatĩ. athurwo nũ? Mwĩkĩonagĩra. Aroririo wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ? Aragĩtire gũtheka, araiga onake ndoĩ. Akĩrĩ nĩ arebundithia Natiguo maũndũ araigire. maya. Aca, no athikĩrĩria, athikĩrĩria. Agakĩmenya athurwo. Rĩu rĩ, mũtingĩhũthia rĩrĩ, mũtingĩhũthia leadership ya bũrũri to an extent atĩ metha-inĩ no mũrehe mũndũ ta Mĩrĩ wa Heze ndĩmũkoco. Hau nĩ mũrahĩtia. Tũreherei andũ serious, tũreherei andũ maramenya nĩkĩ mareka, tũreherei andũ moĩ bũrũri kũrĩa umĩte na kũrĩa tũrenda kũũtwara, tũreherei andũ mena content ya kĩndũ gĩtagwo leadership, na mũtũrehere andũ at least andũ moneka ũguo rĩ, nĩ andũ hakiri ciao ti ndoro ĩ thĩiniĩ, nĩ mũndũ wĩna meciria ũngĩhota gũtatua mathĩna marĩa twĩ namo. Manyita, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio mararĩ kũrĩa State House, tiga Kogi ũhoyaga kura, no tũmwĩte ũcio nĩ aspirant ũtarĩ wa maigĩrĩra rĩ, aya angĩ othe rĩ, nĩ andũ mararegisterirwo, marekĩrwo mbathi, maratwarwo State House tondũ William Ruto nĩendaga kuonia bũrũri atĩrĩ, kĩama gĩake kĩa UDA gĩtikuĩte, kĩna aspirant. Njĩra ĩmwe ya kuonania kĩama gĩaku kĩ muoyo rĩ, nĩ gũ parade aspirant arĩa marahũranĩra itĩ na kĩama gĩaku, na William Ruto nĩ oĩ ũguo, na nĩkĩo arahũthĩria wara ũcio, arahe Abeti Maina wĩra, arahea wa Mũcombo wĩra na andũ arĩa angĩ marathiũrũka gũkũ marekĩra andũ mbathi. Andũ acio maingĩre State House harĩa maraheo ngũbia na maraneo scarf, maingĩre harĩa podium-inĩ thĩinĩ wa kamera, bũrũri yone kĩama kĩa UDA kĩna aspirant, nĩguo matware mbica kwĩ Wanjikũ atĩrĩrĩ, kĩama kĩa UDA tigĩ Tige tigĩkuũ. Na tige kuo. Nwanyita, no kĩama kĩa UDA acio ti aspirant. Korwo nĩ aspirant, ngũrie rĩ, na mwĩna ũira, tondũ inyuĩ nĩ mwĩ ndiendaga wana wa maheni, andũ acio marumanĩte mũno kuma ira nĩ kwaga kũheo mbeca. Maraheirwo ngiri cigana? Kĩng'ori. Maraheirwo 5,000. Marumanĩte mũno kuma ira nĩ aspirant. Nginya angĩ macini ma ma Good. marangĩrĩrie scarf na Good. ngũbia. Nĩ woka harĩa ngwendaga. Nĩ ũndũ wa kwaga kũneo mbeca rĩ, iria marenda maheo nga 10,000, maraheirwo 5,000 rĩ, marutire scarf na ngũbia mararangĩrĩria thĩ. Nĩ aspirant ũrĩkũ wĩrĩ ndĩ kũhũthĩra mirioni ciake 5 kana 10 athiũrũke matũra akĩhoya gĩtĩ, angĩthiĩ State House arumane kwaga kũheo 10,000? Angĩkorwo ndũĩ kĩrĩkanĩro nĩ No kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ. Good, no wa UD no wagũrũkia UDA. Ndũĩ kĩrĩkanĩro nĩ Ti thirĩ. ũhoro wa thirĩ, ndakũria atĩrĩrĩ, he gĩtĩ kĩrũgamagwo tũhũ? Ũngĩkorwo njĩrĩire 10,000 ũcoke Chuma 5,000 chuma kũrũgama gĩtĩ nĩ mbia kana ti mbia? Nĩ mbeca. A good example ĩtiguo ketũhũthĩra Kogi tondũ rĩu nĩ tawe nĩwe brand ambassador wa UDA. Kogi. Ĩĩ, reke tũmũhũthĩre ta example tondũ nĩwe brand ambassador wa UDA. Nĩwe tũrona mũno. Ĩĩ, nĩwe tũrona gũtuithania kĩndũ gĩkĩ. Koguo we nĩekĩrĩte billboard, ahũthĩrĩte mbia cigana gwĩkĩra nyamũ ĩyo? Ĩmwe nĩ ta 300,000. Haya, tiguo angĩkorwo nĩ ahũthĩrĩte 300,000 gwĩkĩra billboard rĩ, akĩendia kĩoneki gĩake ĩ, athiĩ State House no arumane kwa kũheo 5,000? Ndangĩrumana. Ndangĩrumana, tiguo? Ĩĩ. Ũguo mũndũ ũrarumana nĩ kwaga kũneo mbeca ĩ, ũrarĩ State House rĩ, automatically ũcio ti aspirant. Gũtirĩ aspirant wĩrĩ kũhũthĩra mbia ciake gwĩka campaign ũngĩrumana. Nĩkĩo ndĩramwĩra acio nĩ buruburu mararogotetwo gũkũ maiyũria ndua. Mathiĩ kũrĩa marekĩrwo mathaga macio ma UDA nĩguo kĩama kĩu rĩ William Ruto nĩ bũrũri atĩ kĩama ti gĩkuũ na kĩama gĩakuire tene. Tiga Kogi rĩ na hihi rĩngĩ ta Moses Kuria rĩ, nũ ũngĩ wĩna hakiri ũronire kũu? Ai. Tiga Kogi na Moses Kuria rĩ, nũ ũngĩ ũronire wĩna hakiri kũu aspirant? Kuona mbica cia aspirant ya gĩngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ũkarigwo ũcio ũkarigwo kana mũndũ umire Ararũgama Tanzania, kũ? ũkarigwo kana mũndũ umire Tanzania. Na angĩ marahana tarĩ cionje ira transportĩtwo kuma kũrĩa mũhaka-inĩ wa Uganda ikarehwo kũrĩa igatonyio. Ndikananyita. No kĩama kĩa UDA. So to be honest, so to be honest, andũ arĩa mararĩ kũu no ũtarire Moses Kuria, ũtare mũndũ ta Kogi, ũtare mũndũ ta ona Savura ndũngĩmũta ũcio akorwo mũrebi 24/7 na ira nĩ anyuĩte Sang'aa bado e kũu. Oh. Savura ũrĩa deputy governor wa kũrĩa Kakamega ũcio akorwo nĩ mũrebi wa Sang'aa, so ndũngĩmũtara. So basically tiga Kogi na Moses Kuria na MC MC Jesse. Jesse. Ĩĩ. Ĩtiguo MC Jesse, tiga acio atatũ tũngiuga mena ciongo njega, acio angĩ othe marĩ maihũria ndua. No ũngĩthiĩ kĩama kĩa DCP rĩ, andũ arĩa othe mena mĩtwe mĩega ĩ me DCP. No nginya arĩa morire DCP ndakĩonete ta mũirĩtu ũngĩ nyonaga akĩnegena gũkũ TikTok akĩruma Gachagua. Ndakĩmuonire onake ararĩ kũu State House. Ĩĩ. Ndinamuona okorwo arakĩrĩ kuo. Arĩ kuo. Ndinamuona no Ona he jama ũngĩ ũrahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu etagwo Honorable Ndirango. Onake ararĩ kũu. Andũ a UDA rĩ no mende mũno kwĩnjia associate na andũ arĩa marandika kuma DCP, mamoe mamateng'erie mamekĩre ngũbia na mamekĩre mbica nĩguo monie mbica atĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩraruzi kĩama kĩa DP kĩa UDA gĩgeka atĩa, gĩkagĩni, but that is not even the reality, tondũ na mũndũ ta Koimbũri rĩ, niĩ ndinamuona kũu mũthenya wa ira na makiugĩte nĩ agĩthiĩ mwena wao, wanyita? Ndũĩ Na niĩ ũrĩa Koimbũri nĩ wa njũĩ UDA. niĩ ũrĩa nĩ wa UDA tondũ agĩthiĩtwo na kĩama kĩa UDA, no ũrĩa njũĩ Kaimbũri no arĩcoka kĩ no arĩcoka mũciĩ. Na ũndũ wa bata tũkiuma point ĩno rĩ, tondũ Kenya yothe andũ nĩ moĩ nĩ maiyũria nduo marĩ State House, tiga ũcio ndakũgweta acio angĩ othe nĩ agũrũki marĩ kũu na Kenya nĩ moĩ ũguo. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ ararekeire ambunge arĩa mamũimpeachire. Nĩamoheire. Nĩamoheire. Na ĩno nĩ mĩario yake thĩinĩ wa show ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo wa Mũnyũrũ mũthenya wa Sunday, na akiuga we andũ arĩa mamũimpeachire ĩ augire we nĩamarekeire. Na ndũgecirie kau nĩ kaũndũ kahũthũ, nĩ arũme anini mũno mangĩhota gwĩka gĩko kĩu Rigathĩ arekire, tondũ mĩkora ĩnyitanĩte handũ ĩkoya mabanga ĩgagũtinangia ĩkoraga karia yaku ya gĩsiasa, ũcoke ũrũgame ũmarekere. No mũndũ ũcio no nginya akorwo mũndũ wĩna ngoro ĩmwe nene mũno. So nĩ arakiugire nĩ aramarekeire, na tondũ nĩwe wakĩgereirio ruo rũrĩa rwarĩ rũnene mũno rĩ, augĩte nĩ amarekera rĩ. Nawe nĩ wamarekera. Ithuĩ tũtingĩbicana, na tondũ Rigathĩ nĩwe party leader wa kĩama gitũ rĩ, na nĩwe mũtongoria witũ rĩ, nĩwe captain witũ rĩ, aiga nĩ amarekera kũmũ impeach rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Ũguo kũu nĩ kuga nĩ arekera William Ruto. We araigire nĩ amarekera na amarekeire rĩ, ithuĩ rĩu tũtirĩ na thĩna na ithuĩ tondũ we nĩwe watihĩtio mũno. Koguo rĩu tũmeherie rũri rũrĩa rwakaga na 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 Rigiji arĩkĩtie gwĩka ũguo rĩ, niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra atongoria aya mararekerwo nĩ Rigathĩ no kĩmwe tu. Maingĩre DCP. Rigathĩ nĩ aramuoheire nĩ tondũ wa kũmũ impeach, nĩ sawa, tondũ wĩ mũtongoria no nginya ũkorwo na ngoro nene ya kũrekanĩra, na nĩ aronanirie example njega. No niĩ na niĩ ndĩ ta Wanjikũ wa Kĩrĩma rĩ, njĩre andũ acio mararekeirwo atĩrĩrĩ, Rigathĩ nĩ aramũrekeire kũmũ impeach na maũndũ marĩa mothe mwana mwĩka moru, na araiga mũke kĩama-inĩ kĩa DCP, na nĩ sawa, ithuĩ nĩ tũkũmwamũkĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Othe moka. Inyuĩ othe moka. Nginya Icũng'wa ingĩra. Nginya Icũng'wa othe moka DCP, ithuĩ tũkũmamũkĩra tondũ mũnene witũ wa kĩama nĩarakĩrekire nĩakĩmoheire. No kĩrĩa ingĩmera mũgĩũka DCP, he kĩndũ kĩmwe tu ithuĩ tũtarũmĩrĩria kĩama kĩa DCP tũtangĩhota kũmũkirĩrĩria, waganu wa gũbangĩra andũ aitũ makahũrwo kanitha-inĩ. Hau no tũremwo kũmũrekera. Na niĩ ndĩraria handũ-inĩ ha Wanjikũ, waganu wa gũbangĩra andũ aitũ gĩbindi mũkahũrire atumia na ciana kanitha-inĩ na tear gas, tondũ twaria ũhoro wa ma, William nĩwe ũheanaga rũtha no tiwe ũhũthĩkaga, ahũthagĩra andũ aitũ, nwanyita? Tũkuithie William mũrigo tondũ nĩwe ũkĩheanaga rũtha, no na andũ arĩa marahũthĩrwo kũhũra andũ aitũ nĩa no ambunge arĩkũ? No ambunge na Ta rĩu wathiĩ kũrĩa Othaya rĩ, okorwo nĩ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, kwahũthĩrio wa Mũmbi Eric, ũkĩhũthĩrwo wa Betty, ũkĩhũthĩrwo wa DMM Angaũ. Aya, woka okorwo nĩ gũkũ Gatũndũ ũkĩhũthĩra arĩa mathurĩtwo kũu. So basically andũ arĩa mahũthĩrwo nĩ William kũhũra andũ aitũ rĩ, nĩ ambunge arĩa ake mathurĩtwo. So mahĩtia ma andũ aitũ kũhũrwo kanitha-inĩ rĩ, kana basically kũhũrwo mĩcemanio rĩ, tũrakuithia William na ambunge ake. Na nĩkĩo nĩ ndaiga atĩrĩ haha. Wega biũ nĩ ma Rigathĩ nĩ aramuoheire eta mũtongoria witũ wa kĩama nĩ ũndũ wa ũru mwana mwĩka na marĩa mwana mũgereria. No na ithuĩ nĩguo tũmũrekere ĩ twĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP rĩ na twĩ ta aikari a Mount Kenya ĩ nĩguo tũmũrekere na inyuĩ rĩ na inyuĩ no nginya mũngĩtĩkĩra mũtugo ũcio wa kũhũrithia andũ aitũ maya Ngai no nginya mũngĩtiga ũcio mũtangĩtiga ithuĩ kũmũrekera nĩ haritũ. Na tondũ nĩ ndũngĩkorwo ũtaiguĩte ndeto ici, nĩ ma atĩ William Ruto thaa ici matirĩ matirĩ matiraiguana wega na Wamũmbi na Betty Maina, nĩ ta mahĩtanĩtie nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩokĩkire Othaya. Ndiendaga mũno kwaria maũndũ ma thirikari tondũ nĩ opponent aitũ. No kwĩna mũhuhu atĩ William Ruto ĩ nĩ arakarire tondũ arĩa nĩ mathire to an extent hihi rĩngĩ wĩra ũrĩa matũmĩte meke ĩ magĩkĩrĩrĩria. Mendaga kũribũra. Nũyũ na ngoma no agũtũme wĩra ũrute ũrute ũru nginya ũrĩa ũkĩrĩrie nginya ũrĩa we atekwendaga nginya ngoma one nĩ wathiĩ to an extent weka nginya waganu we atangĩka. So I think in this case rĩ, wĩra ũrĩa William Ruto atũmanĩte wa waganu ũrutwo kũrĩa Othaya rĩ, wa Mũmbi mena mũtumia wake rĩ, no kohi rĩngĩ nĩ maũrutire na njĩra ndikĩru na kĩhinyio nginya ũkĩrora William ateciragia. Rĩu hihi rĩngĩ kwatuĩka kwĩna mũhuhu nĩ arakarĩte na magakĩgirio gũthiĩ State House tondũ ta rĩu mũthenya wa hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩrĩa mũcemanio wa kĩrĩa wa UDA, wa UDA andũ arĩa athure kuma MCAs nginya president, andũ acio wagweta matiarĩ kuo State House, na of course mũthenya wa ira matirakĩrĩ kuo na kũratuĩka rĩu na matirĩgĩte kuoneka area ya State House, na ũcio nĩ mũhuhu nĩguo kũratuĩka. Na o ta ũrĩa ndaiga ona ngoma nĩ no one nĩ waruta wĩra mũingĩ nginya we ũngĩ nginya atangĩciria no wĩkĩke. Rĩu ngwĩciria William Ruto ona arĩ o ndaimono tondũ William Ruto no ndaimono ya gĩthemba rĩ, ĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmana ciana ikahũrwo kanitha-inĩ atarĩ ndaimono. William Ruto no ndaimono ya gĩthemba rĩ, ngwĩciria nĩ onire arĩa nĩ maruta wĩra nĩ maruta wĩra mũkĩru. Nĩ mahinya mũno. Ĩĩ, na tondũ ngoma nĩ ngoma nĩ arĩa ona ngoma nĩ akĩrĩ araika ake arĩa agĩtũmaga wĩra rĩ, rĩu ngwĩciria hena gabara kau na nĩkĩo niĩ ingĩra andũ aitũ na ndaugĩte harĩa ngiuga gũtirĩ ũndũ wa wana na ũndũ mũru chuma ta kuoya kahiũ thece mũndũ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩ tondũ wa siasa, tondũ mũthĩ siasa ibangĩtwo ũũ rũciũ igakorwo ibangĩtwo ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa twĩ nao ũmũthĩ mwena wa one term maybe hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo ningĩ twĩ mwena ũngĩ mwena ũngĩ, arĩa me mwena wa two term no korwo tũgakorwo nao ningĩ mwena ũngĩ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa wana na kĩũrimũ, na andũ aitũ mathikĩrĩrie mũno haha ambunge a William Ruto arĩa marahũthĩrwo ta araika ngoma, mũthikĩrĩrie mũno tondũ nĩ mwetĩkĩrie kũhũthĩka ta araika ngoma kũrutaga wĩra ũrĩa mũru kĩrĩma. Andũ aya mũratũmĩka kũhũra andũ aitũ mũgacoka mũconoke mũno, ya mũgacoka mũconoke mũno tondũ ciaca cigũka ningĩ icenjie na mũgacoka mũtigwo nja. Na William Ruto nĩ mũndũ ũhũthagĩra andũ agĩteaga na nĩonanĩtie ũguo, nĩ mũndũ ũhũthagĩra andũ agĩteaga nĩonanĩtie ũguo. William Ruto rĩ nĩwe watindĩkire mũno Moses Kuria. Korwo Moses Kuria ndarĩ timu-inĩ ya William Ruto rĩ 2022 rĩ, Kuria matingĩhĩtania na Uhuru. Ĩtiguo? William Ruto nĩ ahũthĩrire Kuria mũno tondũ Kuria nake nĩ akĩrĩ ũcamba wake. William Ruto agĩtake advantage ya ũcamba ũcio akĩhũthĩra Kuria mũno kũrũa mbara ya Uhuru. Kuria akĩhũthĩka ta ihiga nĩ William Ruto kũrũa na Uhuru. William Ruto arĩkia kũhũthĩra Kuria ũguo wothe rĩ, aracokire aramwĩka atĩa? Aramũheire gĩtĩ mĩaka ĩrĩ, aramũthiũrũrũkangia, rĩrĩ rĩngĩ aramũikia atĩa? Aramũikia nja. Ĩtiguo? Hau ũmũthĩ Kuria rĩ, na no wega njuge tondũ ndaiguire Kuria akiuga hau arĩ nĩ Gachagua mũtindĩkĩte akamũkinyia hau rĩ. Ana atige kuona Gachagua ona mangĩkorwo nĩ marĩ mbara ciao, nĩ one William Ruto ũmũhũthĩrĩte ũru mũno, agacoka akamũdambu akamũtiga. Na hau nĩho wa Mũmbi na Betty wake nĩho maroretio. Mekũhũthĩrwo gwĩka waganu wothe kĩrĩma gĩkĩ, William Ruto agacoka amatige tondũ ũguo nĩguo William Ruto ekaga. Akũhũthagĩra wanunga mai biũ wagĩa gĩko rĩ, akahũthĩra akoya mũndũ ũngĩ agetheria nake. We ũgatigwo ha? We ũgatigwo harĩa ũkĩnunga. Ũũ nĩguo ekaga. Akũhũthagĩra ũgatuĩka sewage, agacoka wanunga mũno agakũrĩra. Agetha mũndũ ũngĩ mũtheru harĩa, agathiĩ ageka atĩa? Na nĩkĩo ũmũthĩ arorwo ũtukũ na mũthenya akĩgeria ũrĩa angĩetha Rigathĩ. Nĩwanyita? Tondũ andũ aya ake arĩa ahũthagĩra rĩ nĩ manungĩte gĩko biũ na magatororokia, onake nona matingĩmũteithia. Ũmũthĩ arathiĩ ũtukũ na mũthenya akeria ũrĩa angĩetha Rigathĩ, atĩ nĩguo mangĩgeithania na Rigathĩ rĩ, ona kana nĩegũthara rĩ, nĩegũthara rĩngĩ atuĩke William ũrĩa wake wa 2022. Nĩwanyita? Na korwo ũndũ ũcio no ũkinyanĩre ũngĩkinyanĩra rĩ, aya ahũthĩrĩte gũkũ gũitanga thakame rĩ, magatigwo ha? Nĩakenda kũmona? Kenda kũmona. Ndakenda kũmona, na nĩkĩo nĩ ingĩ advice andũ aya marũgama itĩ ĩ, tondũ amwe no arata aitũ, andũ ta Koge na arĩa angĩ marũgama na kĩama kĩa UDA, amwe no arata aitũ tũrĩ nao gũkũ matũra-inĩ. Ũrĩa ingĩ ma advice, tondũ no andũ aitũ na matigatiga gũtuĩka andũ aitũ. Ona mũkĩhoyaga gĩtĩ, tondũ nĩ mwĩ thirikari, tigai kũhũthĩra kahiũ gũitanga thakame, tigai kuorganize ciana citũ ikahũrwo. Rora gũkũ, wendie kĩama gĩaku no hoe kura ta mũndũ, no ũikare na mũndũ na ũgĩe mũtugo na ũgĩe adabu, tondũ William Ruto nĩ hagagũtiga. No nĩ makoĩ. Na ndĩmere, ndĩmateithie, ndĩmere haha, William Ruto, inyuothe, inyuĩ na William Ruto mũhana andũ maratwarwo nĩ rũĩ, na mũndũ ũratwarwo nĩ rũĩ gũtirĩ ũhonokagia ũrĩa ũngĩ. O mũndũ ageragia gwetha mathanjĩ ake atĩa ehonokie, nyitĩrĩre rũĩ rũrũ rwa one term. Nĩ kĩguũ kĩihũru mũno na rwĩna hinya mũingĩ mũno na rũharũrũkĩtie William Ruto na araika ake othe a kĩama kĩa UDA. Na tondũ nĩ matwarĩtwo rĩ, William Ruto arageria gwetha mathanjũ nake angĩka atĩa, na harĩa akona mathanjĩ angĩnyitĩra rĩ, ndakaririkana inyuĩ kana nĩ mũrathererio kana nĩ mũgatwarwo, ona mathabu manyu ndageka ũguo. Ndĩmwĩre, mũkĩhoya kura, geriai kũhoya kura na ũgĩ na ũmũndũ na mũtige waganu wa kũhũrithia andũ aitũ, tondũ William Ruto inyuĩ ndaramwĩkĩra mathabu, areciria ũrĩa we angĩcoka gĩtĩ-inĩ, na angĩkorwo kũhũrithania DPP na chuma nĩ gũgatũma William acoke gĩtĩ-inĩ, nĩ areka atĩa? Ũguo nĩguo areka, ũguo nĩguo areka. Rĩu inyuĩ mũrahũrana na inyuĩ akĩ, inyuĩ mũrahũrana na inyuĩ akĩgu. William Ruto aretha chance yake ya gũcoka gĩtĩ, na mwĩtĩkie rĩ, oka gũkũ atwĩra Njaruo nĩ andũ akĩgu, athi kwa Njaruo amera andũ aya nĩ akĩ, nĩ akabira, tondũ enda oka gũkũ rĩ mumwende, athiĩ kũrĩa arenda acio mumwende, inyuĩ mũmenane, we atigwo ki esef. Ũguo nĩguo William Ruto areka. Ndarĩ mũndũ areka mathabu, areka make, na kũngĩkinya nĩ ageka maũndũ marĩa ageka we acoke gĩtĩ-inĩ rĩ, araika ake othe nĩ magatherera na kĩguũ gĩkĩ. Na tũrĩ hau ha Moses Kuria rĩ, harĩ na possibility yake gũcagũrwo kũrĩa mwena wa Gatũndũ, tondũ tũrakĩonire nĩ agagĩkorwo akĩrũga magĩtĩ kĩa MP? Na kĩama kĩu kĩa UDA na andũ a UDA nĩ ũrata makahĩtũka itĩ gũkũ? Andũ a UDA rĩ, kũhĩtũka itĩ hena karũgano, tondũ tũraigire tunaua nyoka na mayai yake. Na mayai yake. Ũguo andũ a UDA kũhĩtũka gĩthurano hena nĩ karũgano, no mangĩũka mwena witũ rĩ, hihi andũ no mamaconsider, tondũ mbara itũ na andũ aya rĩ ndĩkoragwo ĩ nene. Mũndũ ũrĩa ũnyitĩte kahiũ ũrahinyĩrĩria bũrũri ũyũ rĩ nĩ William Ruto. No William Ruto e wika ndangĩkorwo ena hinya. Icũng'wa atarĩ hau, wanyita, Wambui atarĩ hau, Kagombe atarĩ hau, Kĩragu atarĩ hau, wa macukuru atarĩ hau. No rĩrĩa menake rĩ, William Ruto ageka atĩa? Rĩu korwo mamweherera rĩ, wĩra mwaganu ũrĩa William Ruto areka bũrũri-inĩ rĩ, ndangĩhota gwĩka ũguo. Mbara itũ na andũ arĩa mabuataga William Ruto ndĩkoragwo ĩ nene tu. Tũmeraga kĩndũ kĩmwe, na nĩguo twĩra nginya Kindiki, tũtirĩ mbara nawe, no mũndũ ũratũnyarira rĩ, ehithĩte na ehithĩte nawe. Ũguo korwo andũ aitũ marũgamĩte na UDA no meherere William Ruto rĩ, na nĩguo tũrenda moke mwena wa DCP rĩ, William Ruto angĩtigwo e wika, atigwo e wika rĩ, mbara nĩ amũritũhĩra kana nĩ amũritũhĩra? Ĩrĩa mũritũhĩra nĩ tũkũmũtoria kana tũtikũmũtoria? Nĩ tũkũmũtoria. Ũguo ithuĩ tũtikoragwo na ũru na andũ aya marũgamĩte na UDA. Mangĩũka mwena witũ maigire kĩama kĩa DCP, metĩkĩre tũnyitane, tũteithanie, tũringe mũgogo, tũhonokie andũ aitũ na tũhonokie bũrũri, ithuĩ nĩguo tũngĩenda mũno makĩria. But for as long as megwatĩrĩire kagoti ka mũragani ũyũ gwĩtwo William Ruto, andũ acio matingĩthurwo, tondũ gũthura mũndũ wa William Ruto rĩ, nĩ gwĩkĩra William Ruto hinya thiĩ na mbere na kũmũraga, wanyita. However, case ya Moses Kuria rĩ nĩ tofauti, tondũ ndamwĩra ndirĩ sure Moses Kuria nĩ egũikara kĩama kĩa UDA. No akorwo rĩngĩ ona ararĩhĩte nĩguo akĩgĩa na entrance ya gũthiĩ State House. Kuria nĩ tũmũĩ. Kuria ndakĩgaga mũno na andũ arĩa angĩ magĩkĩgaga. Kuria ndakĩgaga mũno ona andũ arĩa angĩ magĩkĩgaga. Kuria ndakĩgaga mũno, he level ya ũrimũ Kuria atakinyaga, na nĩ njũĩ ti mũkĩgu, nĩ gwĩka mathabu. Ũguo cira wake no ũkorwo wĩ mũhũthũ. Na namba 2, kũrĩa Gatũndũ ndakiumire nĩ kũrutwo nĩ andũ, actually nĩwe wakĩgeririe gĩtĩ kĩnene, kana nĩ arutirwo nĩ andũ? Arutirwo nĩ Arutirwo. Ya Gatũndũ ndarutirwo nĩ andũ, nĩ gĩtĩ ageririe kĩnene, na hĩndĩ yake rĩ, mũmbunge wa Gatũndũ rĩ, andũ aku matigĩ complainaga nĩ akĩrutĩte wĩra. Ũguo cira wake nĩ tofauti. No gũkorwo kwĩna probability ya andũ a Gatũndũ kũmũthikĩrĩria, no Kuria nake nĩ oĩ UDA matikamũthikĩrĩria. Ĩĩ, no korwo araikaria kĩama-inĩ gĩake gĩa Chama cha Kazi, kana ona arũgame we mũndũ kĩũmbe. Kuria ona angĩrũgama independent kũrĩa Gatũndũ atarĩ na kĩama kĩu kĩa oragani, andũ a Gatũndũ no mamũthure. Kĩrĩa tu kĩngĩgiria tu, kĩrĩa kĩngĩtũma tu kũgĩe na thĩna Gatũndũ, Kuria andũ maga kũmũthikĩrĩria, nĩ kĩama kĩu kĩa oragani athire kwĩhocia. No koti kaũndũ kau ndarĩ thĩna na andũ a Gatũndũ, na nĩ mũruti wĩra Kuria. Of course ona mwanaigua Kuria is a smart guy, nĩ mũndũ, nĩ mũruti wĩra, gũtirĩ mũndũ He's a toĩ ũguo. performer, yeah, He's a performer, he's a very smart guy, na nĩkĩo ndaiga Kuria, ona Kuria, ona andũ magĩkigaga Kuria ndarĩ akĩiga gĩthemba kĩu, na Kuria ndangĩtondora to an extent atĩ nĩ egũikara kũu. Niĩ nĩ njũĩ Kuria nĩ mũndũ mũgĩ, na hau nderĩkia. Arakĩmenya tokorwo nĩ arakĩmenya kĩnyang'anyĩro gĩgakorwo gĩ kati ya DCP na UDA, akona DCP mũtingĩmwenda mũno. Kuria ndakwĩra Kuria kũrũgamaga tondũ athurwo gĩtĩ ndabatara kĩama o gĩothe. O koguo na UDA no athurwo. E independent rĩ, Eh, no sawa. athurwo. Thĩna nĩ In UDA. fact, Kuria is more safer akĩrũgamaga tondũ South gĩtĩ kĩa mũmbunge rĩngĩ e independent gũkĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Akĩrĩ kĩama kĩa UDA na nĩgĩo kĩramũhaka, ti kũmũteithia kĩramũteithia. Ndigano anyita Kuria we mwene e mũndũ kĩũmbe rĩ, nĩ mwega no thurwo Gatũndũ, no aingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA rĩ, nĩkĩ kwarathiĩ gwĩka atĩa kwĩhakithia. Na nĩkĩo ndaiga Kuria ti mũkĩgu, na niĩ ndimũĩ e mũkĩgu na ndarĩ akĩga. Ona rĩrĩa kĩama kĩa UDA kĩambagia rĩ, Kuria no oigire ĩ tũtigũthiĩ. UDA. Augire tũtigũthiĩ ũhiki na ngari na ngari na Mercedes ya mũhikania. Ahũthĩrie ciugo icio. It is on record. Aigire tũtingĩthiĩ ũhiki na Mercedes ya mũhikania. Nĩ Kuria warĩ wa mbere kuga kĩama gĩkĩ tũtingĩka atĩa. So na nĩkĩo ndaiga Kuria, ona andũ magĩkĩga Kuria ndarĩ akĩga, and I'm very sure tũtanathiĩ mũno tondũ time ĩkĩrĩ oho rĩ, no egwĩka atĩ no ekwĩgĩra because is a sharp guy. Tuthiĩte tukĩrĩa tondũ ndĩrona tukĩrwo mathaa nĩ mathire. Tukĩrwo nĩ tukĩrwo nĩ mũndũ kĩogera ta Sony M, gĩthaa nĩ gĩtũrengire biũ rĩ. Nĩ tũronire kĩrĩa Kalonzo rĩu nĩ aratuirwo mũno kĩrĩa wa Jubilee. Party nĩ party leader kana nĩ Azimio. leader wa Azimio la Wa Azimio, Umoja. ya, Azimio, Azimio la Azimio Umoja. Kenya kĩrĩa Ngwatanĩro nĩ ya Uhuru. Hihi ũguo rĩu nĩ kuga rĩu Gachagua nake rĩu ekũbindwo akĩjoini Azimio kana gũgũthiĩ atĩa rĩu? Hau harathiĩ atĩa? Hau ĩ Azimio harĩ ngwatanĩro ya kĩrĩa wambe menye thaa ici kĩwatho rĩ, twĩna coalition igĩrĩ kĩwatho thaa ici. Ya mbere nĩ Kenya Kwanza ĩrĩa yacainirwo nĩ William Ruto na the other principals, na ĩrĩa yacainirwo nĩ Raila na Kalonzo na Uhuru thĩinĩ wa Azimio coalition. Those were the two major formations, eh. Na tondũ tũthiĩ twakinya gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Azimio nĩo me mwena wa mũng'ethanĩro, a Kenya Kwanza nĩo me mwena wa wathani. Na tondũ ira nĩakĩrĩga gũkuona nĩ wakĩrĩ party leader rĩ, to nginya angĩrakĩ replace-irwo na ara replace-wo nĩ Kalonzo, tondũ menye ngwatanĩro ya Azimio rĩ, yathondeketwo nĩ ciama iria cina mbunge ya kũrĩa parliament na kũrĩa senate. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo gũtuo party leader wa Azimio ara replace ithenya rĩa Raila, tondũ Azimio ĩgathira twacaina another coalition agreement ĩrĩa tũgũthiĩ nayo gĩthurano gĩa 2027. Ona Kenya Kwanza noguo ĩgathira mangĩcaini any other different coalition ĩrĩa okorwo nĩ mekũnjia menjiria rĩnji rĩngĩ rĩ, Kenya Kwanza nĩguo ĩgathira. But for as long as gũtirĩ na kĩrĩa another signed coalition agreement iria ikoretwo ho, to ciraki exist, no cira exist. Na ngũrie atĩrĩrĩ. Rĩu Gachagua rĩ, is an ally, wanyita i is an ally. Nĩ tũrĩa tũraiga atĩrĩrĩ, kwa mũhano, nĩguo andũ manyite wega, twĩna mũndũ ta Wakiri Mũrĩu. Wakiri Mũrĩu nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatanga. Gatanga, athurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ? UDA. Kĩ UDA. Ũguo kĩwatho rĩ, mũ Wakiri Mũrĩu nĩ mũmbunge wa kĩama kĩrĩkũ? Wa Cha UDA. UDA. Kĩa UDA, tiguo? No nĩ mũrata witũ kĩama-inĩ kĩa DCP. Kĩa DCP, na maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ anyitanagĩra na ithuĩ. So the same way ũguo tũtirĩ tũracaina coalition agreement na Azimio, no ithuĩ ta United Opposition rĩ, a mũndũ ũgwĩtwo Rigiji na hihi rĩngĩ arĩa angĩ megũkorwo makĩjoini rĩ, twĩna ndũgũ na ngwatanĩro ya Azimio. Going forward twĩkwĩrire 2027 rĩ, nĩ tũgatharũkania nyũmba ĩno yothe, tũmĩake rĩngĩ afresh, tũcaine coalition agreement ingĩ igakorwo rĩu ciĩ cia ihinda rĩu. Yeah. Na rĩu tũrĩ na kĩama kĩa ODM rĩ, nĩ kũrĩ na possibility no mahote gũ sign agreement ĩngĩ na kĩama kĩa UDA, despite the fact that marĩ kĩama ngwatanĩro-inĩ ya Azimio? No, you see, ODM ĩ thĩinĩ wa Azimio. Ũguo if at all nĩ makenda tũthiĩ tũrutithanie Mathiĩ wĩra rĩ, coalition-inĩ na angĩkorwo nĩ makenda rĩ, rĩu tũgacaina rĩngĩ ciama igoka ciothe, DCP yũke, Wiper yũke, Jubilee yũke, tũgacaina a fresh coalition agreement. Aya, akorwo ODM ĩkenda gũthiĩ Kenya Kwanza ĩ, ndĩgakĩeheria he ngwatanĩro ya Azimio officially, twakinya rĩu hau ha gũbanga coalition fresh, mathiĩ macaine coalition agreement na rĩu UDA. So koguo no nginya ma resign kwanza? No nginya mehere, no nginya mehere. Rĩu kĩrĩa mareka thaa ici rĩ, marutithania wĩra toguo ndakwa, ithuĩ twarutithania wĩra na mbunge a UDA. No no marutithania na DCP. No marutithania na DCP. Oh, sure. Nĩwanyita i Na nĩrona ũndũ ũcio tarĩ a plus kũrĩ opposition, koguo ka Uhuru arakorirwo akĩiyũkia Kalonzo atuĩke kĩrĩa. Yes, Nĩ kuonania yes. ona Uhuru e mwena wanyu wa opposition. Yes, it is a plus, tondũ ithuĩ kĩrĩa tũreka rĩ, actually password ya kũinũkia William Ruto nĩ ĩmwe tu, ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Otherwise, if we are not united, Kũinũkia William Ruto nĩ karũgano, and William Ruto knows that, na nĩkĩo ageragia o mũthenya gũtũmana akenda rĩngĩ kuoya ng'ania mweherie gũkũ gwitũ, akenda kuoya ng'ania mweherie gũkũ gwitũ. Muoroto wa William Ruto ũtukũ na mũthenya rĩ, nĩ ta wa Caitani, ũrĩa Caitani atũraga athiaga gwĩka ũru. Rĩu nake William Ruto rĩ, kũrĩ ithuĩ nĩ ta Caitani, tondũ araraga agĩthiĩ ũtukũ na mũthenya akĩgeria ũrĩa ngwatanĩro itũ ya mũng'ethanĩro ĩngĩka atĩa, ĩngĩatũkanga, tondũ nĩoĩ twĩna ũrũmwe nĩ akainũka, no tũngĩatũkanga nĩ akahota gũtũtoria. Ũguo Uhuru wa Kenyatta gũkorwo hamwe na ithuĩ to us is a plus, na actually nĩ ũndũ ũratũma tũgĩe na confidence mũno makĩria atĩ thabarĩ itũ ya kũinũkia William Ruto na kũgĩa na thirikari njerũ rĩ, nĩ ĩrahũtha mũno. Actually, ithuĩ andũ a United Opposition, anybody decamping from William Ruto's side or anybody joining us from wherever he's coming from, to us is a plus, tondũ ithuĩ the more tũraingĩha, the more irebe ritũ rĩa kũinũkia William Ruto reka atĩa, rĩrathiĩ rĩkĩimbembaga. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ tũronire mũndũ ũĩkaine ta Maraga nĩ arakiugire onake nĩ presidential candidate. He is there we akahota kũgayania kura? Ah, Maraga factor yake no yage kũgayania kura, tondũ so far andũ a Gĩthii nĩ madecidĩte mũtongoria wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, na ona ũngĩenda kũmenya mũndũ ũngĩgayania kura rĩ, ũroraga nĩ ame thutha wake hĩndĩ ĩyo arathiaga kũronji kĩama ĩ, ndĩonire ta ararĩ wiki na ikanga rĩmwe ngari-inĩ yake rĩrĩa amũcuĩrĩire. Na hatirĩ arĩa andũ ararĩ nao. No mũndũ ũmwe by the way. No anyita Acio angĩ tũtiramenya. So mũndũ wa kũgayania kura rĩ, amenyagwo na arũmĩrĩri arĩa nao. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Maraga is not a factor, ndangĩgayania kura, no ona kura yake ĩmwe ĩ, nĩ tũramĩbatara. Ũguo ke DCP. So the fact that ndangĩhota kũgayania kura citũ cia United Opposition rĩ, does not necessarily mean atĩ ithuĩ ta andũ a United Opposition tũtiramũbata. Tũtiramũbata. No nĩ tũramũbatara, tondũ kura ĩno ĩmwe yake rĩ, it will make a difference, because watho ugaga it is about 50 plus 1. Nĩguo William Ruto ainũke, tũgabatara 50 plus 1 ya presidential votes iria igakorwo ciĩkĩte atĩa, ciĩ casted. Ũguo kura ĩmwe ika nĩyo ĩinũkie William Ruto. Na hihi- Ũguo Maraga twĩna bata nake oke mwena ũyũ witũ, even if it is not now, maybe after some times no ĩte kamũcemanio ecirie, but ithuĩ twĩ ta andũ a United Opposition, mũrango witũ tũhingũrĩte wothe. We need everybody on board, na nĩkĩo mũtongoria witũ araigire nĩ arekera andũ arĩa mamũimpeachire. Hihi nĩ mũthikĩrĩria rĩngĩ manifesto cia Maraga rĩngĩ no ko ndaragĩbatara gũka kwanyu, nĩ inyuĩ mũrabatara gũthiĩ kũrĩ we mũkĩmũjoin, mũkĩmũsupport atuĩke president? No ko mũthikĩrĩrie cioneki ciake. Andũ arĩa ndũngĩthamia andũ arĩa me hema-inĩ ĩrĩa nene mathiĩ kahema-inĩ karĩa kanini, gũtirĩ kuoneka. It is not logic. Mũndũ no andũ arĩa me hema-inĩ kanini rĩ, nĩo meragwo thiĩ hema-inĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa nene. Ĩrĩa nene. Ona inyuĩ mwarugagĩra nyũmba nene kana mwarugagĩra riko? Nĩ riko. Mwarugagĩra riko, mũgathiĩ nyũmba nene gwĩka atĩa? Koguo rĩu matia ũrĩa Maraga nĩwe ũkuma riko oke nyũmba Nyũmba nene. Ĩni na ime riko oke nyũmba nene. Nake tũrakĩona Marjan nĩ arakĩresignire. Ayeke mũici ũcio athiĩ, tondũ nĩmangĩrabangire Nĩkĩ yaiyĩte? nĩmangĩrabangire waganu, na William Ruto, tondũ already time yake ya gũikara obici ĩrakĩrĩ thiru, na nĩ ũkũririkana some of the IBC kĩrĩa commissioners maimire rĩ, ti kũbutwo mabutirwo, nĩ ta mũndũ ta actually chairman ũrĩa mũtigaire ũgwĩtwo Chebukati, nĩ time yake thĩinĩ wa obici ekire atĩa, yathirire, akĩeheria. Noguo nĩguo tũrendaga mũndũ ũgwĩtwo Marjan eke, time yake ya contract yathira rĩ, eherie nĩguo wĩra ũcio wa CEO ũkĩheo mũndũ ũngĩ kĩwatho, tondũ no tũgũkĩrigwo interest yake ya gwĩka extension mũgarũ na watho nĩ kĩ. Na tugaga gĩthurano nĩ process, ũguo he maũndũ magatũ cost 2027 tũgĩikia kura megwambĩkwo thaa ici tũngĩaga kũmarora, na nĩkĩo tũrakĩmĩkĩte statement as United Opposition, tũraiga mũndũ ũcio time yake nĩ thiru obici-inĩ, na ngorwo nĩ gwĩka atĩa. Oh, we ndarathurĩtwo, makomishona angĩ magĩthurwo. No, ndathurĩtwo we, he was a, Oh, he was a the CEO wa kĩrĩa wa IBC, na time yake in office ĩrarĩ expired, ũguo arabatara ku exit nĩguo kũgĩe na new CEO. Rĩu CEO wa ABC nĩ kuga atĩa? Kana rĩu nĩ gũgũthurwo ũngĩ? Nĩguo. Cio nĩ different na chairman. CEO nĩ different na chairman. Chairman akoragwo e kĩrĩa, chairman arũgamagĩrĩra commission, andũ aya mũgwanja, na nĩwe ũkoragwo wĩ national returning officer, nĩwe ũtangathaga kura cia presidential, na nĩwe ũkoragwo wĩ so much answerable, na nĩkĩo wonaga mũndũ wĩtwo Chebukati na wĩra mũnene mũno, na nĩo mambagĩrĩra kũingatwo, nĩ kũririkana nginya hĩndĩ ya Isaac Hassan. So nake CEO nake ndakĩrĩ overall, na CEO nĩwe ũgĩkaga maũndũ maingĩ mũno ma engagement cia kambuni irabatara kũneo, okorwo nĩ tender ya Procurement. Procurements and all that, CEO is in charge. Ũguo nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno wa administration thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa IEBC. Koguo time yake ĩthiru na akenda kũgeria gũ prolong rĩ, it is raising an alarm. Na nĩkĩo tũra take that concern na agĩtĩkirie kwehera ona gũtakĩrĩ mbara na gũtarĩ bunjo. Ĩĩ. Wow. Ha, tũgũkorwo Na tũgakĩmwendithĩrĩria ũtũũro ũngĩ mwega. Ĩĩ, nĩguo. Tũtingiuga nĩ araranire IBC ũru time ĩyo yake ararĩ thĩinĩ wa ofici, so no tũmwendithĩrĩrie athione wega, akĩone o wĩra ũngĩ, tondũ tondũ ndĩronire Isaac Hassan aheirwo wĩra wa gũtuĩka jaji wa Court of Appeal, eh? Ĩtiguo? Ĩĩ. So nake angĩthio nĩ ũndũ ũngĩ egwĩka thirikari-inĩ rĩ, I think tũtingĩmwendera ũru. Yeah, ithuĩ twendaga o kĩhoto tu. Ithuĩ twendaga o kĩhoto, tikuona ũru na mũndũ. Hihi tũkĩrĩkia biũ, no ũtare rĩngĩ andũ arĩa rĩngĩ marĩ mamĩnĩsta rĩu ta kana arĩa marĩ rĩngĩ ta magavana, no matare nginya andũ ta Kabogo macoke itĩ cia mbunge, tondũ rĩu nĩ Ĩĩ, no macoke itĩ cia mbunge na ndĩmere ta Moses Kuria. Ĩĩ, na ndĩmere atĩrĩrĩ, thoni cia mũndũrũme rĩ ikoragwo igoti, wanyita? Angĩkorwo wa nĩ ũrambatĩte mũno gĩciaca ningĩ gũra karunda rĩ, gũcoka magomano ti ũru, nĩ tiguo? Gũcoka magomano ti ũru na kwambia thĩ rĩngĩ ti ũru. Ah, for as long as nĩ njugaga wĩ muoyo rĩ, I think anything is possible. Nĩ tondũ kĩrĩ ũrakua no ũgerie maũndũ maingĩ. The fact that Kabogo thaa ici nĩ minister rĩ, na arĩ governor wa Kiambu rĩ, ti kuga ndangĩcoka gĩtĩ. In Oke fact, ona arũgame ona no Ruiru. arũgame Ruiru ĩ mũmbunge. In fact, ona ũrĩa advice Kabogo nĩ oke arũgame Ruiru gĩtĩ kĩa mũmbunge na oke kĩambe-inĩ kĩa DCP, nĩ tũkũm welcome. He was an MP, nĩ ũkũririkana rĩrĩa yarĩ Juja ĩ yothe, Ruiru na Thika na Juja, arĩ MP. No oke arũgame Ruiru kĩama-inĩ kĩa DCP na tũm welcome, tondũ na wĩra ũrĩa araruta wa minister rĩ, ti guaranteed kana William Ruto nĩ egũthiĩ nake up to 2027. And again, ona mangĩrĩkia nake tamu rĩ, William Ruto ndakĩinũka, ainũka rĩ, Kabogo karuta wĩra kũ? Nĩ akaheo nĩ DCP. Aya, nĩguo aheo nĩ DCP rĩ, ndoke arũgame gĩtĩ. Angĩrũgama gĩtĩ ĩ na tigiti witũ wa DCP kũrĩa Ruiru rĩ, athurwo rĩ, angĩkenda wĩra wa minister rĩ, ndakaresign mũmbunge, twĩke by election, it is possible. Thikũ ici tũkĩona arĩa mahanda tio magethaga. Nĩguo Ruto ekire. William Ruto icio nĩ strategy cia conman. William Ruto is a conman, na nĩ njugagwo maita maingĩ. Na court conman ũmũthĩ William ũmũthĩ Gachagua angĩrĩ deputy president, mũndũ ta Kuria angĩrĩ minister, Ndindi Nyoro angĩrĩ chairman wa kamĩtĩ ya kĩrĩa ya mbeca o ta ũrĩa arakĩrĩ. No rĩu William Ruto nĩ conman rĩ. Joho angĩrĩ Mombatha agĩtubĩra. Joho angĩrĩ kũrĩa akĩina nyĩmbo cia Alikiba na Kenyatta na hiki. Nĩwanyita? Agĩaka makeup. Agĩaka makeup, akĩonagia atumia kĩrĩa njuĩrĩ cia gĩthũri. Wanyita? No rĩu tondũ William Ruto nĩ mũkora rĩ, andũ arĩa marugĩire nyũngũ ĩno othe amaikĩtie Nja. Ĩni amaikĩtie nja. No na tũngĩaga ũndũ ũngĩ, by the way, ũngĩtũma tũingate William Ruto rĩ, tiga no mũgũrũki rĩ, twĩna itũmi ta mirioni 1 cia gũtũma tũtikaihe William Ruto gĩtĩ gĩkĩ. Wanyita? Mau no maũndũ mamwe matũrakaragia. Andũ arĩa marugĩire nyũngũ ĩno othe nĩ oire rũhiũ agĩmatemanga akĩmaikia nja. Andũ arĩa matũrumaga me ngĩrĩba-inĩ, andũ ta Junet, andũ ta Joho. Kwanja Joho aigaga ndangĩtindĩka hurumba no akorio mũgũrũki. Ĩ nake nginya Ona Junet. kwĩ mũndũ aragia ruta Joho aigaga we William Ruto mangĩaria marĩrĩrie kĩ? Wanyita? Na nĩ wacio marĩaga metha ĩmwe. Ũmũthĩ nĩo marĩaga metha ĩmwe, na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ marahũra andũ gũkũ, mũgĩe na hakiri mũno, mũgĩe na hakiri mũno. Andũ aya mũrahũra andũ aitũ gũkũ, mũgĩe na hakiri mũno. Ĩyo nyũngũ maruga no ũkorwo ĩkarĩkia nangĩ. Ndũkanoe kahiũ ũthece mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa nĩ tondũ wa siasa. Ona ta rĩu niĩ njugaga ona mwa disagree na mũndũ rĩ, tiga kũmũruma, tiga kũmũruma. Mwa disagree na mũndũ, tiga kũmũruma, tiga kũmũhũrithia. Ĩĩ, tiga kũmũhũrithia, nĩ democracy. Okorwo we ndũkenagio nĩ ũguo njugaga rĩ, wandũmĩra mĩkora yake, wandũmĩra mĩkora yake. Na rũciũ rũrũ rũngĩ Na no korwo rũciũ rũrũ rũngĩ rĩ, Wabatara ngwarĩrĩrie. Ũgabatara ngwarĩrĩrie ya. Noguo ndĩrauga. Ĩĩ, noguo ndĩrauga, ũgabatara ngwarĩrĩrie. Na hau naho nĩ ma. Kaĩ tũtarĩ o haha tũkĩarĩrĩria andũ arĩa manyitwo mĩgwate? Ĩ biũ. Nĩ twakuire ngoro, twamateteire mĩeri 3 kĩmurutio nginya William Ruto akĩmarekereria. So Actually ona mũndũ ta Gabogo kaira ingĩre hau Ĩ. nĩ arumagia Ruto mũno. Ĩĩ, nĩ aruma ĩ Gabogo arumagia Ruto mũno kwanja. Na Waititu. So njĩre andũ aitũ, let us disagree democratically, no tũtigathiĩ to an extent ya kũgera na ngero na kũnina, tondũ mũndũ wothe ũkuĩte nĩ ciaca ndakariũka. Ĩ no ũikanĩria mĩario no tũthonde no tũthondeke. Tũrĩane no tũtikanine. Ĩni tũrĩane no tũtika ĩni tũrĩane no tũtikaninane. Sure, sure. Wanyita? Ũmũthĩ no ndikocoe rĩngĩ Moses Kuria tondũ nĩ mũrata wakwa, rũciũ ageka kaũndũ kage ndĩmwĩre, mũthuri, nĩ weka we Nĩ weka wega. Nĩ weka wega. So kũhĩtania kwa mĩario na kwaga kũiguithania gĩũteti rĩ, ũcio ti ũndũ permanent, nĩ temporary. No mũndũ ũrĩa mworaga nĩ akariũka. Ariũka. Na nĩkĩo twaugire, by the way, show ĩno rĩ nĩ ya kwĩra andũ ma. Ya kwĩra na andũ, Nĩguo nĩ rĩrĩa ya kwĩra ũhoro andũ wa magoka ma. mwena witũ rĩ, Ĩni. matikanauge nĩ twamahũrire. Toguo ndaiga Moses Kuria Gatũndũ rĩ, nĩ arutĩte wĩra na ũmũthĩ ũyũ no eke atĩa? No athurwo. Thĩna wake tu no ũmwe tu, arathire kĩama kĩrĩa andũ matare Matarenda. matarenda. Ona ndarabatara UNDA, athiĩ independent kũrĩa Gatũndũ. Andũ a tũnĩka makamũthikĩrĩ Mũkamũthikĩrĩria. makamũthikĩrĩria tondũ Kuria rĩ hakiri ciake nĩ ikoragwo ciĩ njega. So maũndũ nĩ macio ũguo, na nĩ ũkũigua nginya ona Rigathĩ nĩ arakiuga we ndarĩ na mbara na Koimbũri, nĩ aramenya mathĩna ma mũthuri ũcio nĩ maingĩ marĩa me mbere yake. So sisi hatuna vita. No kũrĩa kaira tũrĩkie kũrĩa Juja nĩ rũcinĩ DCP. Juja ijua twĩna candidate ũretwo Alois. Alois Kinyanjui nĩ mũiguĩte? Nĩ akoya. Alois Kinyanjui. Eh, arake agĩcindwo atĩa na DCP? Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũcinda ena DCP. Ĩ Koimbũri angĩcoka DCP. Nĩ magateng'erania nomination na ĩgakorwo free and fair. Na by the way Koimbũri angĩenda gũcoka DCP tũtingĩmũgiria, hatuwezi mzuia sisi. Si Riggy G amewasamehea wote. No, for now Akitaka kurudi arudi. No, for now twĩna Alois. For now thaa ici Juja DCP candidate ũrĩa twĩ nake very strong nĩ Alois Kinyanjui. Na Ĩrĩa guta- na ĩngĩ kũ- na ĩrarĩ kũngĩa- number na- two. na kũngĩaga ũndũ ũgũcenjia rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩra namba igĩrĩ actually, na arĩ na kĩama kĩrĩa andũ matendaga. Nĩ wega kuga ũguo, arĩ namba cigana? Namba igĩrĩ. Na arĩ na kĩama kĩrĩa andũ Matendaga. matendaga kĩa Jubilee, tondũ Jubilee acapotaga Raila. Ũguo korwo nĩ kuga Alois hĩndĩ ĩyo arĩ kĩama kĩrĩa andũ mendaga rĩ, no korwo nĩ wongere mũmbunge wake Kana arĩ independent. Kana arĩ independent. Rĩu thaa ici nĩ arekire wega tondũ nĩ athikĩirie ground, aroga kĩama kĩa DCP. Na ithuĩ kĩama kĩa DCP rĩ, niĩ ndĩ kwanja nĩ mũtongoria wa youth rĩ, ngũmũ proper. Kabisa. Haya, nĩguo. Na in as much as Alois nĩ brother ya Moses Kuria rĩ, tutofautishe maneno. O mũndũ nĩ arĩ maica Mũndũ nĩ arĩ maica. O mũndũ nĩ arĩ maica make. Moses Kuria na maica make, Alois na maica make. We brother yaku, we nake maũndũ marĩa ekaga rĩ, na he marĩa wĩkaga, tutigakuithanie mĩrigo yene. Ĩtiguo tutigakuithanie mĩrigo yene. So ũguo Alois tũkũmũ support e Alois ta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa Juja kĩama-inĩ kĩa DCP, na ndagĩ tũtingĩtĩkĩra akuithio mũrigo wene. Nake kũrĩa Kuria egũthiĩ nake ndagakuithio mũrigo. Ĩni. So koguo tũgũkorwo tũgĩkinya hau na nĩ show twaugire, na show ĩno by the way twaugire na nĩ wega tũkathiaga tũkĩririkanagia andũ atĩ show ĩno ithuĩ tũtirĩ mwena tũkoragwo, ithuĩ tũtikoragwo andũ a DCP kana UDA kana kana nako nako Ithuĩ nako. tũkoragwo kũrĩa Ithuĩ ndeto irĩ. tũkoragwo kũrĩa ndeto cirĩ. Nĩkĩo nĩ Kũrĩa muonaga ndeto ikirĩire. tũkĩmemerekia ũhoro nginya ta wa mĩrĩ wa hece ũguo No ũrakĩigua. Mũtigacoke mũtikanarehe mũndũ haha, mũndũ ũtoĩ wĩra wa mũndũ ũtoĩ wĩra wa gĩtĩ kĩrĩa aretha rĩ. Nĩ ũndũ gĩakĩrĩ na andũ marenda kũmũthikĩrĩria. Wĩra witũ rĩ, Wĩra witũ nĩ kũrehe mũndũ andũ mamũthikĩrĩrie. nginya ũcio atoĩ rĩ, nginya ũcio atoĩ tũmũrehe andũ mamenye. Nĩgetha andũ mamenye Ambai ndoĩ. mũmwĩre athiĩ akamenya wĩra ũrĩa arenda kũheo nĩ ũrĩkũ, mũndũ ekaga atĩa mũcoka kũmũrehe. Ah, nĩ mũrahĩtirie mũno. No rĩu all in all rĩ, ithuĩ tũtikoragwo mwena tũkoragwo naguo, na ithuĩ twendaga tũgathikĩrĩria andũ othe. Mwahĩtirie Na reke mũno. kwĩre mheshimiwa, ta rĩu onawe he mũndũ ũragia ũũ nĩkĩ augaga. Ĩ, ona No, andũ no, ũrauga Mary. ona he andũ matũragia nĩkĩ Hena- mũtindaga hena andũ mũkĩrehe moragia. ũcio. Andũ a tutam. Ĩ, we nĩ- Andũ a tutam nĩ njũĩ nĩ marĩ mbara naniĩ. No ĩyo mbara nĩ mũkũrũanga. Ĩyo nĩ ngumo cio nĩ mũkũrũanga. Ĩyo tũrũĩte mwaka na Tũkũingĩra kũu tu. Mbara ya tutam. Ah, niĩ kwa Matirakuona kũu na- kwa Waing'a ndingĩcoka. Tirakuona kũu na ũrathiĩ ũrauga Kwa Waing'a ndingĩcoka. Twaimire UDA. Mwarigano nĩ ndarĩ wa mbere wa gũcina nguo cia UDA kũrĩa rari. Januari ya 2025. Ĩtiguo? Ĩti ndarĩ wa mbere. Kũrĩa Kĩmende. Ĩni niĩ nĩ wa mbere kũ declare UDA gũkũ nĩ kuisha maneno. Ũguo tũtingĩcoka kwa Waing'a. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũtireka atĩa? Tiracoka. Ithuĩ mbara ĩno tũkahurũka twakombora andũ aitũ. Ĩĩ. Yes, koguo ithuĩ na ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo kũmũmenyithia ũrĩa andũ a UDA, andũ a DCP ũrĩa marakiuga. Ithuĩ gũtirĩ mwena tũkoragwo, wakĩona tũkĩũria ciũria haha ũguo ingĩ cikakĩhana ta tũrakĩegemera mwena wa thirikari, no ciũria cia kawaida. Koguo ndũkana ikare mũthenya ũmwe uge atĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a DCP. Andũ maigaga tũrĩ agũre, tũrĩ arĩhe. Na nĩ mũrageithirio by the way. He mwanake wĩtagwo Nick Ma. Nick Ma. Nick Ma akoragwo endagia furnitures Nick Ma kũrĩa Furnitures. Kagudo Road. Nĩ Gen Z, nĩ mwanake mũnini mũno. Anjie ndĩmũgeithie. Na by the way araigire nĩ ekũmũgũrĩra karanji one of these days. Araigire mwĩ njamba cia rũrĩrĩ na nĩ akenagio nĩ ũrĩa twĩkaga show ĩno. Nĩ akenetio mũno nĩ ithuĩ, nĩ ahũrire thimũ, na nĩ mwanake ũraruta wĩra mwega mũno wa gwĩtũma. Na no nĩ tũkwĩra andũ aitũ actually mũndũ ũngĩenda kũgũra furnitures cia office, actually office furnitures, athiĩ kũrĩa kwa Nick Ma Kagudo Road, nĩkuo workshop yao ĩkĩrĩ. Na nĩ mwanake mũnini mũno wĩtũmĩte na njĩra nene, na mwanake ũcio by the way rĩ, nĩwe wagũrire kanda ĩrĩa ĩtagwo Cege ngari. Aya, ĩĩ, kũrĩa Mambatha. Cege arathiĩ na ngari ya mirioni 1. Motoka, ya. Na agũrĩirwo nĩ mwanake ũcio wĩtwo Nick Ma, a young Gen Z wĩtũmĩte na nduka nene mũno ya kwendia furnitures. Nĩ augire mũthenya ũmwe nĩ ekũmũgũrĩra thamaki. Harĩa hawa Karuce. Angĩkorwo Angĩkorwo nĩ agũranĩra ngari tũkũmũikara atĩrĩrĩ, angĩkorwo na ngari ĩngĩ ĩmwe atigĩtie rĩ, no arehe cũĩ no tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nayo. Oh, by the way, Amĩrathimĩra cũĩ. Ahũthĩre cũĩ na itũ ngari ĩmwe. Arakawagũra Ĩtiguo, tũgĩkuanage tũrĩ othe. Kamagũre no marĩ Nissan. Na ndĩmuonaga Nick ma furniture nĩ mwanake ũrutaga wĩra mwega mũno. Yeah, true, true. Na itĩ ciake na obici na nginya safe ciana nginya mũgathondeka ona nako ndendete kũgĩra ga kũhithaga kamera ciakwa. Oh, safe. Oh, by the way. Arutaga kamera ciakwa Tũreka na kũiywo ciikĩra- kamera, by the way. Ĩĩ, ũgacikia hau ũguo. Koguo Nick ma nĩ tũmuonete na nĩtuonete wĩra wake nĩ mwega. Ĩni. Koguo mũndũ o wothe wĩ hau na nĩ ũrenda furnitures indo ciothe cia wabici kũrĩa kwa Nikma Furnitures na mũrehagĩrwo bũrũri mũgima, Ĩni. andũ nĩ mathiĩ magũre kũu. Ĩni. Tũgĩre no nginya tũpromota nĩ ithuĩ twĩ ta andũ a rũrĩrĩ. Eh, true, true, true. Hau nĩ ũhoro wa ma. Andũ matikĩgũre na kũu. Ĩni. Nĩkĩa show mũndũ ũgwĩtwo Chuma. Yes, na o toguo ũkoragwo ũkiuga gũtirĩ mũndũ ithuĩ ũkoragwo tũrĩhĩte, korwo tũkoragwo tũrĩhĩtwo tũtingĩkorwo tũmĩte iromo ũguo tũgĩũka haha. Ĩĩ, Na to nĩkĩo mũthenya- twandĩkaga namba cia thimũ haha nĩgetha mũgatũikĩria kanyamũ tũgakĩona gĩa kũrĩa rĩmwe Mũthenya na tũma rĩmwe. iromo mũno. Ĩĩ mũthenya wa ũrĩa tũmĩte rwa the extension ya January nĩ kũharu. Koguo namba kijana msafi aheana namba mũikĩrie kĩndũ na haha ũronera channel-inĩ ĩno. Okorwo nĩ andĩkĩte namba yake hau ũguo mũikĩrie kĩndũ namba ĩyo okorwo yandĩkĩtwo hau Please. ya inquiry no ũikie kĩndũ. Kana ya DPP wakora namba hau ya kĩhoreri wakora namba hau ya gĩikaro na Wambũi mũtũmĩre kĩndũ gĩikaro na Wambũi na kijana msafi nĩ ũkorwo akĩmiuga haha ũguo na hena channel cikorwo cimĩandĩkĩte hau ũguo na kijana msafi nĩ ngũhe chance ĩno ũkiuge namba yaku na ũkĩheane platform ciaku kũrĩa andũ mangĩkuona. Ĩtugire andũ aitũ ũhoro Ngai witũ amũikarie wega na amũrorage makĩria mũno amwende mwĩ mĩhang'o-inĩ yanyu ya imathĩro wega wake ũromũtũnga mwaimagara mũkona. Nĩ niĩ wanyu Isaac Mungai kana kijana msafi chairman wa New Gema na namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959. No nyone kũrĩa Facebook njĩtagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi, no nyone kũrĩa TikTok Honorable kijana msafi, na kũrĩa YouTube channel nĩ ũkũnyona still ngoragwo na channel ya ĩtagwo Honorable kijana msafi. Ngai witũ amũrathime nginya hĩndĩ ĩngĩ, asanteni sana. Thank you. Ati namba nĩ 0706 0706 227 227 959. 959. Mũikĩrie 959. mheshimiwa kijana msafi kĩndũ atige kũma iromo na atige kũrakara. Na andũ aya ndĩmaririkanire by the way nĩ tũrĩ kairĩtu getagwo DJ Sonny M Ĩĩ. na nĩgakoragwo na mix mwaki mwaki. Ĩĩ. Koguo mũngĩthiĩ harĩa YouTube yake Ĩĩ. mũthiĩ mũthikĩrĩrie nyĩmbo o mũndũ ajibambe na style yake. DJ Sonny M mixes. Mixes. Na no maki no mũkinyĩre namba-inĩ yake ya thimũ. Ĩĩ. Namba yake ya thimũ nĩ 07k. Ũka ũheane namba. Ũka tuma kuone. One tuma nawe. Ũkatuma kuone DJ Sonny M. Ĩĩ. Nĩgetha nginya andũ arĩa meroragĩra me kũrĩa majuu mũndũ ũngĩkorwo na kagongona gũkũ Kenya ũngĩkorwo na ũthoni ũngĩkorwo na kĩ nginya wĩ gũkũ bũrũri-inĩ Yes. no ũhe kairĩtu gaka wĩra nĩgetha goke gagũchiki chiki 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 chikiĩre. Heana namba yaku ya thimũ hoya andũ aya wĩra. Aya, he ndirĩ ndaikara haha. Nona ũrĩa kwĩna Hena media tension nyingĩ. ũguo. Yes. Mwĩroreri wa channel ici ciothe njĩtagwo DJ Sonny M. Mostly thakaga nyĩmbo cia mũgithi so nĩ DJ Sonny M ngeĩta Queen of Kikuyu Vibes. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna igongona rĩothe nĩwenda gũthakĩrwo nyĩmbo cia gĩkũyũ no ũhũrĩre thimũ 0701 596 670 ama unifollow Amecokera rĩngĩ. 0701 0701 596 596 670 670. kana ũthiĩ mwena wa YouTube mix ciakwa ciĩ kũu DJ Sonny M. Aha, YouTube huwezi download but Telegram. Haya. Oh, ĩĩ. Oh, nĩ ikorwo Telegram nyĩmbo. Eh, Download Telegram. Telegram nĩ downloadable na kila mahali nĩ DJ Sonny M na mwahe wĩra nĩ ngũkena. Ĩni tũnyitĩre kairĩtu gaka tũkanengere wĩra wakanengere igongona rĩaku okorwo nĩ rũracio wĩna rĩo kana nĩ ũhiki kana nĩ ũthoni kana nĩ ũru wĩkĩte kwanyu gũgakorwo na mathiko kana ndũngĩthiĩ mathiko. Nĩ thiaga. Ĩni nĩ athiaga corporate kwanja mathiko corporate nĩ ekaga atĩ koguo ũngĩkorwo wĩ hau nĩ wega tũnyitĩre kairĩtu kana wega tũ support girl child na nĩgetha onake agakĩona gĩa kũrĩa aigaga nĩ single mother of one. One. Yes, Na na tondũ ndierega kuona celeb reke tũhũre ka selfie. Ndierega kuona celeb ndionekaga kaingĩ. Ĩĩ. Sawa, Very nice. thank you mũno mwĩroreri nginya No, mũthenya before ũngĩ. tũthiĩ Ĩhĩ. oi inyuothe ici channel ciothe ndamũnyita ũgeni Saturday ngakorwo ngĩthaka Mũgithi Experience The Mark Hotel. The Mark. Nyinyi wote hakuna mwenye sija invite. Ĩni. Nyinyi wote na ayeroreri mũngĩũka rĩ no ndĩhwo no mwarega gũka ndikarĩhwo. Ĩni, the harĩa The Mark Hotel nĩ tũgoka. Tũgacemania kũu. The Mark Hotel nĩ arata aitũ. In fact rĩ tũgakorwo The Mark okay twahota kwaga kuonana Ĩĩ, no tũkorwo ithuothe twĩ kũu no tũtiramenyana Ĩĩ. kaingĩ. Tuonaneni. Sawa, thank you.